rwa GP ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ndi muhonoku nyina ndi muhonoku eh amenye wa irani urakorirwo kirekereria rwimbo ah hino nyende gukorwo kimenya rwimbo ruru ri kora amenya amuthenya ira gukorwo githia atia ndiroe no ngwecia ngai nake ni akoragwo prepare mundu tuga life is spiritual eh muturire ni wa kiroho maundu mamwe riu mathagathagwo ni ngai utakumenya tondu nona rwimbo ruru ndirauga ati wo ira ni rithiti ati ngai ni ekire riu muthi ndirauta wo ira ati ngai ni ekete ni Hidi ni wahe ogere nuwe na ori, kana hidi ya ura kuliwa uki discover ati we in the list, ura kuliwa uki iguwa tia? Dari kwa inakore ya Kirinyaga, ni kwa dira inakore ya kwa governor wa Igoro, kwa dira inaka celebration siya Jamhuri. Leo niye degari nire, dira hori rode rwa tiri, hamudu adu miraka kathethi. Ajira hitara rwa kathethi yo, dama runi na didoma kathethi ya nike. Ajira tiri, duro nare tuwa number 61, leo dira dhama Mary, Wanjiru. Meri kiari meri wanjiru ndu drakikete on hanini muto ini wakwa ngo derwo no aheo HSC eh daba go parking gari akwere unyume doga doge na ni drakineire ngai muno ndu mokiruta wira ri na ri mokiruta wira wa ngai ri ndu ga kana he andu marona no ka we ugathie tu na mbere na kwirutaneria na gwituma na gwituma riu nie ndi na ngatha kuna ni urakorirwo hi ugitigwo na head of state commendations hi uko na kariki ki urakorirwo ugikakira tuma hi ukoro gitamburwo gucia ni uria ngoretwo nginyitirira iheo na uria ngoretwo ngituma wira ini wa ngai ndi ndiramenya wega fiu ni uria e kindu ngiamukira ona yo tarabanya tre ni kindu rekire no ndu uria ugomba kuga wa mbere ni ati ni ngai no na ngai angitua ukuhithia gitio agutuma tu andu mathie mauge wega waku what were your expectations muthenya waira Ore ndire expectaga ni ndirari tu onyume ku Kirinyaga ndute wira wakwa nyinoke thie na ngenerere na ciana ciakwa no riu kurakigaruruka na kuragituika riu the HSC ndiragikorirwo hi ugitwa kana ukigwa ritwa riaku ri what was your take kana uraiguire atia double ndirahurira muthuri wakwa ngiuga gabu Teso kadia uri mami wito ndari mukenu muno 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 ndaso ndera ngai ni wega ndera ngai thank you ni ndira menyete horo wa HSC ru niki ndeka ni atia nuona no thais ni jokeirie ngai gatho ni kuigwa ati wiro ria ndiraruta wa kunyitira talent na wiro ria ndiraruta kuria Fine Tune School of Music hari andu marona ni mahe undu tureka hi kiheo gitiri HSC ri kuligana na uria jikita research ani giko kiheo andu aria outstanding kana andu mararuta mawira ma ku impact the society ni ukoretwo ukiruta mawira macio na njira nene muno ni turona ni uramenta ciana wi uinine how do you manage kujago between music tondu nginya he ndi urari I think the most viewed artist ukoragwo ukijago atia music kunyita iheo na family maundu maku rumwene ni gwituma gwituma piyo no kamenya atiriri ngai ni agwitire uinage kugo ndungitiga kuina ni ndingitiga kuinira ngai no nginya ngai he doubt te nyimbo mfurulizo nginya mundu mwe ngiona ndika sasa wewe unaibaga sangapi shida yako ni gani unaiba sana nona no nginya ndetume na ndirutanirie jugaga atiriri o mundu ahetwo mathaa 24 no nguo tukirire mundu mutongu mundu muthini ithu the twairo 24 hours ngai aturathimire na mathaa 24 kugo uri ugwika na mathaa mau ni ugutuitwa he mundu ukirire tha thita muthenya wake wanyiha na mathaa matandatu nona he mundu okira tha 10 he mundu na tha ici ari online akirorera uguo akirorera tu movie nona na hau challenge andu aya nini ate mathaa ngai agukoragwa kuhete mathaa nigetha urute na urute wira uri ofati kugo ni hotaga gukorwo ndina family yakwa mathaa maria magireere na ngahota gukorwo ni ndarwa ciana ciakwa haya ngacoka ngakorwo ni ngandarwa wira Fine Tune School of Music na ngakorwo ndona mwana ingiteithia ni ndirahota kumuteithia na ni ngoretwo ngithie muno ma crusade Friday Saturday na Sunday ngoragwo thiete ma crusade throughout na no manager no hota gukorwa atia ku manager ni urahota gukorwo ki manage maundu mau mothe hamwe Nake juge ni ngai kundeithia na nie kuhota kugia na discipline ya mathaa na kwirutaniria tondu rimwe ni ukuigua ni unogire rimwe ni ukuigua atiriri hai no nguthie weekend ino no nguthie crusade no nguthie no nguhota kuruta mawira maria ndutaga no kwirutaniria tu kujituma tu kuna Mr. President ni aragucaguria muthenya wa irari uri na report iri kugwa kuri we
ndimucokerie ngatho muno President William Ruto na mutumia wake Recho na atongorio the na deputy president oh the atongorio the aria na na committee iraikarire the irona no ituge ciro wa GP ni ndiramucokeria ngatho muno na ngaiga ngai wa muoyo athi na mbere na kumarathima na athi na mbere na gukindira utongoria wa president ni president uri hoirwo muno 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 na ngai amurathime na ngamucokeria ngatho ni ta ciro wa GP ni na family yakwa tauga thank you so much President Ruto the fifth yes president kwa hi after ko he ogere no eno ori ningi ni celebrate le na family na adwa okimentaga ena kama fanga ina ko gakoro ugi celebrate ku ko ke ke ogi ke ni da fangite holiday already na ciana na family yakwa ru next week ko ru digira hotire ru kwamba gucenje ta onona ugithi holiday ikoro bukite nginya mukawa ukoro ni bifangite guthi holiday twathi aho ndi athi kumugwanja guru di kota gukoro ringi fangite undungi wana hau jatika ringi wa family na ye mafansi ya kure mafansi ya kugenda komera atia ari ari ngi tondu duki ari tie kuma wake heo heo giki ni ole mena ku jari ugenda komariria umere atia ni ngimera fans ni andu afata muno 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 mundu othe uthiaga hau agekira bando sage akaingira theini wa YouTube akerorera agathi theini wa Facebook yakwa akerorera ni nguga ngai amurathime na muike wega na ni ndimwendete sasa hii ni yetu si yangu tu hii unaona hii hii kawa tu kamera unaona hii ini yetu hii nei to nie na inywe fancy akwa ngai twamurathime na mweke wega na mutheremi your brother Portman the director ni arakorio agikungwira muthenya wa ira kuria mwena wa Facebook hii not to dego kumenya atiriri kurutithania nake wira ri muri brother na sister gukoretwa kuhana atia my brother ni ndimwendete muno no nyendete ona my sister my sister arakoretwa PA wakwa hinda iraihu muno aracoka rathi UK my brother nake aturite anguite riria tatuikite director aturite driver wakwa na ni ndimwendete muno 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 ni nyendete my brother muno na ngacokia ngatho to ni ani supportaga ndani supportaga thaa ici tu njoe kaine ona riria gutari mundu wa njoe to ikaine muno no aguaga rimwe riria tutai na ngari tukaingira matatu nake tugathi kuina crusade na kuria gwetagwo Naroko kundu kuraihu muno kundu ndirikanaga ndari hagwo ciringi ngiri imwe na magana matano thiku ithatu kugo twaruta fare ya ciringi magana mana tugatigwo na ngiri na igana na turi onake no na nginya hari ari ndatu ndakinyire ni ngugura ngari aki agitweka agithia kiruta driver na kianja kugwa nginyo muthi we director ani shootaga video kai witu arathime Portman hi shiro aji pito kirora thafari yaku ya wini ire umire hari yathi uyuko wabatirite nginya ri wi ha hogu what is what that one thing that keeps you going kana niki ukoretwo ukihuthira ni kuoritire kwe kana personality ukoretwo ukihuthira igatumwo kinya hau ri thaici kwa bere gwa bagucokeria ngai ngatho tondu ngai iga e ni auga e no ndu ngiguga ni guikara haria wambiriirie uria wambirie na ngai uria wambirie nake ngai uria ndambirie nake niwe ndurite ndinyitirira ona ingithie nyone ta ndirora njira njokaga hau ngera ngai wakwa mwathani ndukaneke njure njira mwathani ndeithia ugo ucio nugo nduria undeithitie muno na muno muno kuhoya muno muno kuhoya jugaga atiriri guti hindi ungi ina gospel na nduri muhoi tondu no ukoro agutumite utumitwo nu no ana tondu ngai no nginya muthi mwarie nake taru muthi jukire ha twarie na inywe mwaka ha twarie na inywe tondu turi arata na ni mujoe na ni ndamumenya na no nginya utwe ngai murata waku ukora ihakwe nake ni ngoretwa ndi hakwe na ngai gakoro ngi muthaitha gakoro ngi muhoya na ngwecia no kyathia gangirukiti ikiro na ngumo no gocine kwe ngai tini ni baba I kiheo kya uinire ainirie ngi jigwa makiaria guko nenda inire wigwa mundu gatiriri he mundu uria wanyitire guko riria ndambagiriria ringi ona koro na mundu tocio uria wa notice le your star agituika wa kunyitira na njiro yothe ngiumira uinine ndainaru mbaru itagwo muoroto kogwo guti mundu wa njoe kogwo ni mundu ri wa mbere ndanengerire rwimbo rwakwa atware kamemeri ndathi ndamukora handu ni wa mucii wa Kenyari niwe twatunganire nake handu kuma hau riu ngiuka ngikimenya Ajen Muthoni ngimenya Aben Githae Ben Githae ni ndeithirie muno hindi ya ngorete handu akinjuria atiriri ati ciro he handu turetwo I ukurihia mbeca cigana ngimura ngiri igiri akinjira we nduremenya
Rumah saya dia gue tadi dari. Ah, gimana aku uti kue ugu tuh ega. Kau lu nego teker ada advantage. Orang sini gimana? Udah sini ke. Nah, gimana kai? Mudum hono kuno ada yang gue terus dona terere. Terus ni damur ada dah giri gere. Akhirnya ikarade. Gai ni aku iga hadu ha. No fatih ku menyari hari hari. No fatih ku menya. Gai ni aku abararia. Lu dia tekai ya. No na. Lu na dah. Kamu tanya sudah damur lagi ni siaku? Ayat aja ini siaku. Ada mak kalau mak ikut nyitirari, kena dari sini dia tengini awak kini hardo, kaki kini HSC, kamera kiri awak mui. Ni ego merada gigi muno, gawai itu amor adi muno. Nyabreli na muduri wakwa. Thank you so much, babe. I love you so much. Namlong botov. Ah, joke si ana si akwa. Bothe Shiro na Waboi. Mere thank you so much. Aso numatumago na nginyete nyumba. Riria nguiguite ta duikite frustrated na ku farafara. Ngacokwo ni thayo na ngaigua ndi mwende. Thank you so much. Mami wito. Mami wito arajiria atiriri. Riu ni kwandi kwandi kwa nairika. Ara ta igiria si asa ndi. Mami itu le, namun aku itu HSC gini, dah, aku kata, dulu ni ke watuik, watuik ake, dah, ate, dah jiran ni kata, dia di lego thale liat dole, mana watuik ake, mam, thank you so much, kaya aku rabi be, aku ikhwaega, nani gue deh, tapi aku ni kujiara, naku dera, we mutmi awafata, God bless you so much, joke joke ni mafansi aku agado, juga thank you, Portman, thank you niku. Neko ni support he arata manyitrire muno na manyitrire ministry yakwa he mududu etagwo Pastor Charles he Mr and Mrs Sammy Asiato he na Steve wa Springforth na mutumia wake Mr and Mrs Steve na mutumia wake Recho juge ngai amarathime ameke wega muno andu acio othe onara itagwetete maritwa ngaiwa ngai witwa marathime na ameke wega mafans yakwa mimi mimi nawapenda sana. God bless you. Amen. Yes. Kuna weni ukoretwo hiyo kirekereria nyimbo na igakorwo ire hit song re. Hii wanachemania na bara thini wa thafari yaku ya weni. He nene muno. Nene he ndiko ada ina nyimbo o daina rwimbo. Rugatuika ndaiya rwene. Muno ria akoragwo hena rwimbo ni rwahanana. He ndairwo ni ndaiya nyimbo ciene ta inya. Nona kuma huru gera ngai he gera ngai ru mwathani ri tondu kindu kirekagiririo kuri ari raine nona idea ona idea ngiciria idea umenye ina andu angita 10 kidiyo kodini okane wape nona ruko ugo gera mwathani he ni ndikoragwo ndi wa mbere ngaguthuka nigetha uko he mundu ngikuhe aru boka ba ukande gera nigetha ndikaharwo muno na ningigereire mathina maingi ona kuregeka na ngai agathia gatuma njitikirike ni ndirera ngai yo wega ngumo ici cio gothe ngumo no go cio the cia ngai witu tukiro ha bara ini ri kiro yake ndenda gukiuria ndi na njira ri ngukiuria ni gukoretwo na bara gukunenda ini cia mostly ada mara muri koni aini a gospel lege we na maoni o mothe about maudu macho makoto magithina bero kone dene shokinya ni ta isto do bara ni nene ri bara ine ne muda hota kwaria tondu ahota kwaria wi kore ona nduramenya ukuhati muini kana ukuhati mundu ucio urahati muini no ndu ria nguga ni atiriri ore samiro gwara gi magutane mari thina Kogo we namo kuneka kamutongi maguta mebe maguta mebe na maguta mebe na ona maitirio Daudi aturaga atengeragio na mbere ndatengeragio atengeragio gitengeragio nginya ni ciana ciake nona nginya mwana wake akamwetha amurage ugo nigo gugucokeria maguta methina na mana nyoni ona ni thina koguo ngora mundu othe ina maguta pole wega ni umenyerere tu maguta tu tondu ni turaguthura no natuo umuthi ona ngita maguta no kuona ngine cia jia guka na wajie kuona na thigiri ni cia jia guka tondu ni magu maguta mafururi mane mothe me maguta ri wenu igu haro ri akoragwo kuo ini fine tune students makoreto magika wega thini wa weni hi weta muciari wao wa ajireno ya weni ri wiguaga ati akuona ati ni marakinyanira ngacokia ngatho muno ni undu ri nyendete ni kuona andu magitherema na ni nyendete kuona
kwanja ainia gospel ngai witu ake marathi manake matheremi nikio nyenda kurera na kunyitira mentorship ti hothu tondu kimenta mundu abaga one akinya hari ariwe kwenda gukinya akamba akuroro wakona kwanja ku mentor muini he mundu ndaiguri akiuga ndukana tare nginya muini ndataragwo atitarikaga atitarikaga riu gukuru urarera muini ni undu uria murito muno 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 uguthie ni ukuirwo ni ukwirwo uria nda kuria besa cia mwana ucio ni uhanire ta watuika thu na ni guteithio guteithagia undu ucio ni u ni uhatiririe muno ona ni thia ngeovakamaga na tondu ngoro yakwa yuma guteithia ndigagira ndateithia ku kungi mundu e uhore atukirikiriria ri uthafisha kiriga go trend mieri mihetu ku kohiki waku ukirora na thutha kuria umite ri na ha ukinyite muthenya wa umuthi uraiga atia Gaya mukere ngumo no goci ogwo ndahanaga no ngwo ndari gutire mundu ngianye ndiga indi no ngianda ki ndio no ngiari ngireirio ngege maguta mere ndio no maguta makinyiro maguta mere na ene hi hena ayo kole to nyitireire ri hena kairetu Nikara jwe kire yake he kire tugata go shiko blessing na idrage kite interview na karuga atiriri wewe mami wawa like music kotage kira kigo kemwe ni nguga gathereme jiarite ciana nyinge nyinge fiyo na ku kiroho ine ona ngeitoy ngaru we shiko na andu ari othe nao ngoretwo nginyitirira na ari othe ngai atumaga ndimarathime ngai witu athi na mbere na kumatheremia ene thutha wa kuyukia HSC re hihi ore na matanya mothe ma ukorwo kingira thini wa thirikari maybe gotuika politician kana ndiendete uteti ona didete guthimaga ngona mau no no ndu ri uiguaga ndungiringiriria na nduri waguo ndire waguo in fact nginya head na ona dineka campaign ndino kureka gwa campaign tondu ndijugwa gati undu ithini wako no anegra microphone wanjira thie crusade ni kuina ni nguina mathame ri nginya muhuja kaja ndikihujia ri no anjita ri campaign ati yakwa kugwa ndingeingira twa maundu ma campaign ri he mundu agiria kuyuria atiriria na kuhuja kwina aini tuna makina campaign ine na matiko to makiheo ringi ngerenwa ningi mundu akenda kuyuria atiriri relationship yaku ringi na mundu ta William Ruto ri ikoretwe hana tia tondu maybe ringi hana mundu acio ringi kina kindigiria ti ni gai nuona tondu rimona ona tiringi ti kumenyana ti urata ngai angiuga tondu president witu ri ena rata ingi angithie listini yake ena rata ingi angia hakwi muno nona no nie ngai tu agathana akauga anengera cirwa GP nidagwatha na tondu bibilia yugaga atiriri ati ngoro cia thamaki ci moko-ini ma ngai acigaruraga uria angika atia angienda ngimigarura mwena wakwa ona gukorwo he mundu ungi uragiriire kuheo tiga nie ni nie ndinayo ino tukirikiriria ri nimo urarutire muthenya wa ira ri ugutuhutiria arafu akorwo available na skiza no korwo tukira mwiroreri angikorwo ki sms ringi kodi iriku nigetha hote kwamukira rwimbo rwa skiza alright ngeragwo atiriri Ndurire ni imenyithio mawiko ma ngai kuria turutite na kuria tugereirie hatari kuhitha tondu ithwe ni ithwe aira ya kristo hoira ni utumaga andu metikie ati ngai ni wa ma na ni wa kwihokwo kwaga kuruta hoira ni kuhuthia mawiko ma ngai maria agwikiire uira niguo rithiti ngai ni akire ndukana conokere uira twire uria ngai agwikiire tondu ni manekite uguo ndugetigire kuraha nuwe ni mundu uriku wi hau ari niguo uria ngai agwikiire ni akugia mwihoko no wakira ukumenyekana atia ngai ni ekaga wewe muira wa kristo ruta uira murahe Wow. Amen. Kire kire yare. Ni ukoretwo na a very outstanding dancing styles. Kuna ati no rathi ugikuraga ri. Uini waku kana dancing yaku ndishejaga. Hi ni uthia irathi kana ni undu ri thini waku. Ndidangeina.
ugikara kwi nani ni ukumaka tondu gutinda uguo gutinda okay eh gutinda ngeina na gutinda ngeka practice na gutinda ngeina piu iko ina piu eh didanga tu ndi haria mbere ya andu nyina throughout eh wow aya tukirikiriria ri rwebo ucirwa wa GP akogituhuteria hau rwetwo rithiti skiza code no koro uki sms uko sms 662 0813 SMS the word skiza to 8 the word skiza to 811 code yoko wikira hauri ni 662 0813 ukoro kiamukira rwimbo rwa rithiti rwita skiza code yaku ati guthio hi nya star 811 star usoke hi nya 662 0813 662 662 0813 Kata kugenyita na hanini uko ukihinya star 811 hatch usoke ukoro ugikira 662 0813 ukoro kiamukira rwimbo rwa rithiti taskiza code yaku thank you matika makento kwa tukimekira hau screen ine kwa ni mukoro mukiona skiza code shoto kirekiriria ri message yaku ya mwisho kuri hi eroreri aku ni juge arori marathimo muno na fans yaku othe tawitwa meke wega na matheremi ona inyu murothere mafiu amen tondu igura president ya ugire nginya Facebook tuike monetized ando itwa nini ni meguteithika na kwina kwina utheri niguo eni asante na muthina mbere na kuruta wira mwega asante ngegi muno murari rwa kiku online media tukoranagiria na Shirwa GP no akira muthenya waira ni akorirwo agitugo na ngirenwa ya head of state commendation na akira na rwiboro ni rututu gwikira hau mwena wa house screen ya magoroini maku ni ukorwo kiona skiza code na ukoro ugikira rwimbo rwa itaskiza code yaku thank you muno until the next time bye bye na gathina bere ukorathimo.